tugacoka Njoroge tukaruta taito o imwe ya mugunda uyu niguo kuhakikisha imike twarĩkia kũrĩha mũgũnda waku nĩ twakũna transfer nĩ twagwĩkĩra transfer ona ihenya mũno koguo no nyende thaa ici mũndũ ũngĩenda mũgũnda ũyũ nĩ atũhũrĩre namba ĩno thaa ici namba ĩyo he kũrĩa studio B nĩyo mararutĩra wĩra koguo nĩ ũkũheo information makĩria ĩgiĩ mũgũnda ũyũ namba ĩno nĩ 0708 000 999 0708 yes thank you muno hekire ngukoretwo ngakuria ndona ta tuguteithania na mundu gitwo MD na MD ni uhoro cio wa genuine ti mundu angimenyete kindu kiega tari mundu angibatara ni mugunda nigetha mbia menya ni mwega na tara raigiriro na 10 ri anjagia ha number 1 ni twiraga aigithia itu ona moka kuria office-ini number 1 ni kwamba kumenya nũũ urakwenderia mugunda because mundu uria urakwenderia mugunda akoragwo equally important ota kindu kiria arakwenderia tondu tariu ni njiraga aigithia atiriri no ukorerere atiriri ndina mugunda mwega na wi handu hega uikarite wega no nie ingiko nie ndirakwenderia kana mundu uria urakwenderia ngiko ti mwega no haumire thina tondu riri no akwenderie abasiyo indi yo ngiatwirire atiriri mugunda nduinukaga naguo utigaga hali koguo no akwenderie na coke enderie ki mundu ungi no ngi so the first step ni kwamba kumenyana na uria urakwenderia umenye atiriri mundu uyu ri hihi arutete wira atia ndathikiriria ground tongu chairman arauga ri ni wega ugathie nginya itu tari for example ugathie ku Juja farm ukoria andu atiriri top ki ekoretwo ikiruta wira atia tondu ni makoretwo makigura migunda guku na makendia ri wira wao ukoretwo hana atia those people no makuhe genuine information makwire atiriri aya tutire twaigua mugunda wao kirehe thina guku aya tutire twaigua mugunda wao wina ngaiha so wamba wamenya no urakwenderia ri ugacoka ri ugathi step wi wingi ugakiuria ciuria iria ciothe ibatarainie he mugunda ni ugwika search wakikisha mundu ucio waumira haria search-ini ritwa riake ri niwe ni twanyitana na ndio ngene twatariirie maundu macio tukiuga ukienda nginya kumenya mundu ni weri steps iria wagirwo guforo niguo tigire kindu giki arakwenderia ni giake ndakaye gukwenderia mugunda wake wene yes so riu ri that is the first step no urakwenderia no uyu wira wake ohana atia na he kanyoni karangonyiraga kanjira ati mugunda ucio mwagweta wa kuria Joska nikiuria ndona ni kwandikirwo ndandikirwo message ajira atiriri kari signature kari go murenda gutuga andu aria mana korwo marigithia anyu a miaka mingi chairman reke njuge atiriri once no gutuga andu a miaka mingi but ucio ri tuigite as a general public consumption ni wa andu othe no andu aria turenda gugatuga rucio phase 33 na 25 ri acio tukamatuga kimwanya no riu ri turakirire turauga atiriri na kuria Joska ri kana miene yo ri kiria kiagaga muno kuu ni mai ni mai na as the word goes top care kiu ndukariganirwo ikaboriganirwo mara mambe bothe no ndukariganirwo ni top care we care for our customers it's not just about business we are on a mission we are on a mission to make sure that our customers are well contented kana kuria customer nikitura mahi tare ure ndigo gitinda gwetete ritwa ria mundu ya customer ucio arangorire office-ini tondu nie ngoragwo office-ini ingo ciothe angora office-ini ri aranjira atiriri ngwijia ni aremenya ndikugweta ritwa riake tondu wega ukigweta mitambo-ini aranjira atiriri ni arenda ciea inya riria arathire kugura uga atiriri ni arenda ciea inya nigetha arimagi akamwa guku Nairobi no ni wana kugu hakui mara na kugu Joska akamwa muci agathi kurima na ku arauga ni akugura ciea inya aranjuria atiriri mai maya ni murithimagira ndiramwira mai tutigo uthimira maite muthenya no tuku mai mambo ahuru akiri mangai makuma nathi na ni ma customer cia mugunda ucio wanyu ni ma customer ti mago supply na muingi ni ma customer icio citu riria aragurie cia icio inyari aracoka aroya sisters ake aroka nao riria marathire marona uria kuhana ni kwa magegania Mr. Njoroge niona nie mwenyewe ndirigwo ni gutigia cia ithano yakwa ona yori mage personally ni gutigia ithano
araugire akuya cia 10 icio maroire cia 10 icio na ithatu makinya mugunda-ini ni mugunda wa magegania na ithuĩ gĩkeno gitũ that is our happiness kuhe andũ kĩndũ onawe ũngĩenda ndũgakenyererie kĩndũ nawe nginya ciama cio ndũngĩgũra niĩ ndĩraugire gũtigia cia icio we hihi nĩ ũgũtigia icio koguo kĩrĩa mũrendia nĩ kĩndũ ona inyuĩ mũngĩ consume kana mũngĩhũthĩra tondũ kũrĩ andũ mendagia mũgũnda kũrĩa matangĩenda gũikara mũgũnda ũcio ona accessibility yaguo oguo ndauga nĩ kũndũ mũno andũ aya nginya me Nairobi-inĩ nĩ kũhota gwaka ũgaikara ũgoka wĩra Nairobi na he ũndũ ingĩenda kwĩra mwĩroreri no nginya rĩu atue itua mũndũ wothe ũngĩenda kũigithia rĩu nĩ atua itua rĩa kũigithia thaa ici kwĩragwo make hay where sun shines ũguo nĩ kuga atĩ Njoroge na Gĩkũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũthondeke kĩrĩa nĩ nyeki ĩrĩa twendagĩria ng'ombe hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa ndũngĩmĩthondeka gũkiura thaa ici rĩ mũndũ ũngĩenda kũigithia rĩ nĩ igithie thaa ici gũtirĩ hĩndĩ njege gakinya ya kũigithia mũndũ nĩ atua itua thaa ici he mũndũ na nĩ ndaragia nake aranjĩra atĩrĩrĩ Mr. Njoroge ngũheana kĩndo na ndagĩka nini mũno it's okay he airĩtu atatũ mararĩkia university handũ tũraragia nao maranjĩra atĩrĩrĩ ũmwe nĩ gwaka araka na gũkũ Kagundo Road o kũu twĩna mũgũnda aranjĩra atĩrĩrĩ o makĩrĩkia mwaka wa mũico university rĩ makĩnyitana mereire itu atatũ makĩambia gũsave magũre kĩeya rĩu andũ marigagwo atĩrĩrĩ marasave atĩa na nĩ arutwo marasave atĩa na matirĩ marona wĩra no tondũ nĩ matuire itua aranjĩra atĩ matũnganaga mũndũ agoka na kĩndũ gĩa kwendia ũyũ agoka na gacibũ ũyũ agoka na indo icio ingĩ ũyũ agoka na matunda o enyewe makagũra magacangana maranjĩraga masaivĩte mĩaka 5 na mathire na kũu Joska makĩgũra mũgũnda wa 350 hau agũrire kĩa 350 rĩ aranjĩraga thaa ici he kĩndũ 600 na madamu ũcio nĩ gwaka araka koguo gũtirĩ excuse o yothe ya mũndũ kuga atĩ na mbeca nini ndangĩgũra kĩeya na nĩkĩo tondũ mũgũnda wa 385 tũrauga atĩrĩrĩ wĩna ngirigana rĩmwe imagine Mr. Njoroge wĩna ngirigana rĩmwe rĩ ũkagwitũ na ngiri icio igana rĩmwe tũgwĩtĩkĩria gwaka hau onokorwo ndĩ na icio ingĩ Mr. Njoroge imagine ũke na ngirigana rĩmwe tũgwĩtĩkĩria gwaka hau ikarage kũu icio ingĩ balance rĩ ũrehage ũkahora koguo no nyende mũndũ ahũre namba ĩno 0708 0000999 book site visit na twauma haha ithuĩ wenyewe tũgũkorwo ofici-inĩ mũigithia nĩ wega tũtũngane ofici-inĩ ũmũthĩ tũko ofici-inĩ ya Rũirũ ũke tũbaranĩrie na twĩna ofici ingĩ harĩa Rwai town uka ũmũthĩ twambie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda bana itanoka kũrĩa chairman bana MD ũhoro wa title nĩ mwanjĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ mwenda tito nyingĩ mũno ciũhĩire kũrĩa ofici yes twĩna quite a good number of titles kũrĩa ofici namba nene mũno ya title ya andũ matoete koguo nĩ tũrera mũigithia witũ wothe ũigithĩtie na nĩ aramenya ndaigĩrĩte title yake oke amĩoe tondũ nĩ cingĩhĩte mũno tondũ ithuĩ na tũrutagĩra customer mbere mũndũ agĩũka kũrĩkia kũrĩha rĩ tũgakorwo nĩ twakinyũkia ikinya rĩa gwĩka atĩa rĩa kũmũrutĩra title and we have made it so efficient ũhoro wa title gũtigĩrĩra atĩ title nĩ ĩrauma on time ta rĩu ũguo mũgũnda ũcio tũrendia 395 kũrĩa Joska title ciaguo rĩ citigĩtio transfer atĩ ũtigĩtio gũtransferĩra kĩ customer nona koguo mũgũnda ũcio rĩ maũndũ mothe nginya ma title nĩ tũrorete nĩguo gũtigĩrĩra wagũra ona we ũrenda bank financing ũgũka tũnengere wakiri wa bengi kana wakiri waku title ĩyo athiĩ kĩ atĩa athiĩ amĩcharge no heo loan na nĩ tugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie nginya customer oke twĩke kĩndũ twĩtaga professional undertaking that is agoka akoya title akaneo wakiri wake agaikara na title koguo tithuĩ tũkamũhe title ĩgũikara na wakiri wake arĩkia kũrĩha rĩ akarũrĩrwo nĩ wakiri wake na nĩ koretwo andũ makoretwo makĩamũkĩra ũndũ tocio atĩa customer ikoretwo ikĩamũkĩra tondũ nĩ citigagĩra kũrĩ ũngĩkora customer ĩna guoya ta rĩu rĩ customer arĩa othe mena guoya rĩ nĩ ndĩramenya rĩngĩ hihi kũrĩ customer makona guoya rĩ ndũgacoke gwĩtigĩra rĩngĩ tondũ title ĩrĩa rĩ wona wamĩoya nĩ ũgũthiĩ ũnengere wakiri waku na maraice na wakiri witũ rĩu ũrĩrĩhaga kĩa title ĩkũ wakiri waku yes ti wa kambuni waku ithuĩ ĩkwĩũ
ikwe wakiri wake wa muguri yes magako manyitanire na witu tonake wakiri uria wa muguri ri ndangitikira kunengera muguri taitu nginya arikie gwika atia tondu hakiri na mawatho ona tiga mawatho mawakiri makoma nyuite muma wakuga atiriri ndangika maundu anethiko ndona joke gwete hau atiriri tariu about 40% ya customer aitu ni customer a bengi bank financing na no gwete njugi atiriri mundu wothe uraigua atiriri sako yake no imuhe mbeca kana bengi kana handu hothe angiona mbeca cia gwika ati angiuka na mbeca icio bengi niwe kumugurira na bengi iguraga kindu genuine bengi iguraga kindu gitari genuine yongana handu bengi nekaga due diligence riu bengi yaku niwe guka gukugurira koguo na we ndungikorwo na guoya to ni uramenya atiriri bengi no ri kindu gikira kugurira nikiega ni kindu genuine ni turaiguithania koguo na mundu uretigira muno ri ona kora ina mbeca cia kirida cigererie bengi mugurire ario hatiri handu akorira hatiri handu mbeca ciake ingiura aca tondu bengi nayo yoka gwitu maundu mothe ni tuigite wega gutiri undu utari mutheru koguo ri from A to Z mundu ucio ni akuona kia na that note nyongere kaundu kanini Mr. Joroge it's okay juge atiriri gutiri mbeca nini ni tutangatho gugu thiini wa runinga citu mbeca o iria ungiuka nacio kana uthi kuria bengi-ini nacio ungithie wiyari umuthi ndirenda umuthi uthie wiyari bengi-ini yaku tondu watu gwiciria ringi nduri na mbeca no ungithi bengi-ini yaku ri nwe kunengere ta ngiri icio 300 ma 95 na ukiogure kieya na let me tell you Mr. Githiji how turiri neho bypass iragerera ino the Greater Eastern bypass neho iragerera cia icio ndake no turendia 395 no ni joy miaka ingi iguka ni kauma millions hana he mundu rori atiriri mundu gitwa CEO jetagwo David Thuo kiuria giakwa ni kuma Joska farafara ya Kangundo road nginya haria mugunda ucio ri ni haigana atia wiha okay mugunda witu wa 395 wa mbere we Joska farafara ya kuingira kuma Raminde ukuingirira Joska shopping center Joska ona Joska ni handu hakurite no tuhete Joska town ri town iyo farafara yo ya kuingira ugu ethiete Ndovo-ini mugunda witu we arong farafara yo nao to mugunda wa 395 twinaguo twina migunda ingi twina 395 twina 495 twina 850 mugunda auria ukuhiririe taru we wa 850 ri bado ri no wega ndi ugwete ri we 3 kilometers from the tarmac no ri wa 395 ri ni ukuhituka ucio uthi mbere kidogo na taru ucio orio kiuria kiu no ahure na mbe no ya 0708 000 999 ni ahure na mbeyo ginya buka site visit okiona mugunda ucio hari ori he kiuria kuretie Mr. MD hagi ataito dida na no nyenda gwikira emphasis tondu oko Mr. Joroge he kindu turenda kwira investor aito ni horo wa title deed taru title deed ithwe kuria storage itu ni raihorire na ni turarugoriria program egi na angiko we na title deed utoeta top care ni turarugoriria program ya riri ya gutwara mashinani twina ngari nyingi muno ko ni tukoko from tomorrow ni tukoko tugitwara title mashinani koguo no thimu kuhura o hari ori kana ginyara meri dole timarajorera matogurire aria meba basa aria mena ikuru taito cio ciothe ne tugutwara mashinani koguo no thimu kuhore ndaheana ya 0708 000 999 hado agenda kwaria Mr. Joroge agiko mwina gikundi ithuwe bado ne toka kwa device kundi agiko we na gikundi na ndiramenya na ndirero muno ni andu mena ikundi no mutwite muke tumitariria tiriri muge invest atia ona ko mutura invest o movie twite ni tondu tutire hagia Mr. Joroge tururia tutari office-ini ri wira witu ko we guthi kundi-ini aiko bado ginya mwena gikundi na ne murari gwa tiriri muge save mbeca mwike atia ithu no tumita tumire atiriri no mutwite tumitare uria mungigithia taru bado twandire kundi nyingi muno koguo bado no uhure thimu na ne tuguka gikundi-ini o haria muri tutigenda inywe muke no tumukore ginya kwa haria muri aria mekire nyaga aria mena ikuru aria mena fulani yove tuhoreni na mbeyo ya 0708 000 999 ithuwe ne tuguhaginya mashinani
tumearĩrio nĩ mũngĩ invest na bado title nĩ tũkũrehe nginya macinani nĩ onda kĩmakati mũranjĩra mũkanyuanĩra cai na customer ni ndona mũndũ ũngĩ kambuni marenda kũnyuanĩra na customer angĩ menderio mũgũnda maneo title nĩ gũthiĩ what was the thinking behind that ũndũ ũrĩa watũmire tũke na rĩciria rĩu nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ tũrahingia ũrĩa tũugĩte from the word go tukiambĩrĩria kambuni ya Top Care o toguo chairman akwĩra atĩrĩrĩ ndũkariganĩrwo nĩ Top Care no riganĩrwo nĩ maũndũ maingĩ no Top Care ithuĩ tũkoragwo tũrĩ igũrũ no but we care no rĩu tũkenda kuonania ũhoro ũcio wa care through gwĩta customer ũyũ tũkaranĩria nake na noguo nginya twĩkaga from the word go customer akĩgũra tondũ ta rĩu woka Top Care twamba tugakũria atĩrĩrĩ we ũrenda kĩa gĩakĩ he mũndũ for example we Njoroge ũngĩũka ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kĩa ngũkũria atĩrĩrĩ what is your purpose nĩguo ngũnengere the best ndũgakorwo atĩrĩrĩ ũkũigithia ũcoke wone atĩrĩrĩ after 2 years angadia hingirie itanya rĩrĩa ndekĩte atĩa ndakoretwo narĩo tondũ ta rĩu andũ me matanya ngũrani he mũndũ tanyĩte gwaka kĩndũ commercial building angĩkomborithia he mũndũ tanyĩte gwaka mũciĩ he mũndũ tanyĩte investment atĩ arenda agũre aige nĩ ũndũ wa hĩndĩ ingĩ nĩguo akendia ke appreciate toguo chairman aratwĩra nĩ hakũgera bypass he kĩrĩa ndĩrorio he kĩrĩa na gĩkĩ nĩ ngũmũria na gũtiĩka ndĩ mũgũgĩcokia atĩa he andũ marona atĩrĩrĩ ni no nyone kanya ga ngarehe customer ndarehe customer he ga commission ingĩona na ninga thũkũmĩra ho mũgagĩtuĩke mũtigagĩtuĩke atĩrĩrĩ no mũkĩrĩa ike chairman niĩ no njuge atĩrĩrĩ gĩkũyũ tene kiugite atiriri muri a wiki iri akuaga wika akuaga uriki ari o wiki ungienda guthie na mbere no mwaka ureke andu angi nao mathie na mbere na ngiona mathie na mbere makuhituke ndukanagie na uiru wa andu nginya magikuhituka nginya aria marari na guku thuthari wona magikuhituka ri ndukana make tuga muri a wiki ari agori o wiki akuaga wiki uguo ri ungikorwo na customer umurehe hatani uge atiriri ni warehe customer oyo na customer oyo ri ndugakiuga ni wa murehire riri agurire tene no nyita woka wahura uge ni wa murehire ri tutiakiagira mundu ki very good ni kurekeria turareketwo mathaa maitũ ni mathira ndenda kumuhe mundu kanya aige ciugo ciake mwisho agitage mukimurikanagia uhoro wa breakfast na tukwambĩrĩria na MD okay yes thank you muno mwiroreri witũ ni twakena muno ni undu wa gũgĩtwĩrorera tabarĩra-inĩ ĩno ya uigithia na wonjoria o ta ũrĩa ngugĩte ha marĩtwa nĩ Amos Karuri managing director na nĩ ndĩrakĩmũ invite mũthenya wa rũciũ inyuothe mũkĩgũrĩte phase 33 phase 25 ona ũngĩkorwo wĩ mũigithia ũngĩ wĩ karibu mũno gwa Top Care tũigithie na nĩ ngatho mũno nĩ ngũgeithia andũ erĩ nĩ ngũgeithia my mom kũrĩa mũciĩ nĩ njũĩ nĩ aranjĩrorera na ngũgeithia my pastor etagwo Pastor Gatito na Pastor Gathogo wa kũrĩa Full Gospel Kawa West. Asante sana. Sawa. Si yonge ukakuriwe hihi agikoro heka undu hi twariganirwo ukagwete ukiugaga uhoro. Yes, nĩ twakena Mr. Njoroge. Yes. Na nĩgũtũheka mweke ga kwaranĩria na mũigithia na nĩ tũramũnyita ũgeni mũthenya wa rũciũ na njĩre mwĩroreri aya maratwĩrorera haha ũhoro ũcio twakiuga wa title mũndũ hakikisha by at least mweri ũyũ nĩoya title yake na no njĩre mwĩroreri mahinda mega ma kũigithia nĩ rĩu gũtirĩ hĩndĩ njega ĩgakinya ya kũigithia ũkona kĩu wĩna kĩo na Mr. Njoroge harigenda gũcollect kidogo to nginya uke wĩna 100,000 no ko wĩna nginya 50 ũtũrendera 50 ici ingĩrĩ bado ukatũrĩkanĩre tugaga gũtirĩ mbeca nini bata no ũrĩa ũngĩcihũthĩra ũguo nĩguo tugaga koguo nĩ twakena mũno nĩ ngũgeithia andũ erĩ no ngeithie mũtumia wakwa etagwo Grace Nyambura na twana twakwa na ngeithie andũ arĩa me studio B me kũrĩa Rũirũ matongoretwo nĩ wa William ũcio nĩwe manager witũ na tuna manager tata no ndigũke mageithie marĩ othe he ngeretagwo Wanjeri he ngeretagwo Maina na andũ arĩa othe mararanĩria na customer nĩ njũĩ nĩ mahũra thimũ na njĩra nene andũ acio othe maria na mwari nao na thimũ on their behalf nĩ twamĩcokeria ngatho na ngeithie mami etagwo andũ mamwe nyina Njeri na nĩ twakena mũno Mr. Njoroge. Asante, thank you mũno Mr. Macharia CEO wa Top Care. Rĩu reke chairman atirihe na gũtiĩka no gũtiriha na gũkorwo kaũndũ hitũ ariganĩrwo kũria rĩ gaka nĩ kanya kega ga gũtiriha. Okay yes nyambe gwĩte atiriri ndĩ ũngĩkorwo na ciana nyingĩ nĩ ũriganagĩrwo rĩngĩ nĩ amwe nĩguo kaita kĩriganĩirwo nĩ mwana wĩ Juja Farm Juja Farm rĩu nĩ tũragũithirie mathogora kuma 595 rĩu tũrendia 495 tono mwaka tũgatwara na mahinda ũrĩa mahana
nigetha tukahota ku meet customers needs koguo ni turendia 495 koguo mundu wiririirie Juja ni ndiramenya kuri andu aingi muno meririirie Juja farm ni turendia 495 niguo turendia thogora waku njoke ngwete atiriri guku turendia 395 no njuge atiriri is very accessible he mundu kuritie kiuria uhoro wa distance no anyita is very accessible tondu tari kuma haria cia icio ire ginya haria tamak nigetha unyitire tamak ya area yumite haria Komarok ya haguguo is just 4 kilometers na ni fara motorable ni fara njega ni fara njega nigetha unyite iyo ya kiria okia thime ya kuona ni 4 kilometers from Kagundo Road neria Kagundo Road yukite ika branch Thank just 4 kilometers but thanks you for clarifying na ketirihe mathaa maitu ni mathira mathaa ni magithira ni no njugiria atiriri Top Care is the company to be ni ho wagirirwo gukorwo uri tondu ithwe to muthingi to ni genuinity ni tugaga guo na we work as a team and when we work as a team ni tondu riri mundu mwenda decision yake ringi ni rehaga thina tondu taru mundu mwe no okire ecirie ndu fulani taru andu aingi ni maturagia atiriri why do we work as a team tukauga atiriri because andu aingi me hamwe ni ega njokerie customer aitothe ngatho na ngai amurathime mugithi na mbere na kugura ndagika no turathi office-ini koguo mundu ungienda gutukora ni agutukora office-ini njoke ndikiririe na kuga atiriri ni ndageithia mai wa ndikiriganagirwo niwe ona riu tiga niwe ri ndingikire smart uguo ndingikire smart uguo koguo ngimucokerie ngatho na twana twakwa ndigwitinda ngigitugweta para tutaragwo ona gutera tutaragwo ona mburi ciana itigetaragwo ta mburi njoke ngegeithie ahunjia kwa for gospel gwicha ni marakimenya pastor Gatito na Bishop Gathogo akoragwo haka wa west kuguo na njokerie Inoro ngatho muno this time ni gutake gucokeria Inoro ngatho muno na ni uguo tukoretwo nao miaka 3 tutari twauma consistently ni matunyitirire good ngai amurathime asante na mwike maundu mega ukai muigirie na ithwe na njugo coka biashara nyino githia wega twanyitanira wona twanyitanira ri ni thiaga wega na nyambe njoke ngwete kigo kia muico gia kurikiriria andu mehoke ngai correct tondu ngai niwe unginyitirira nginya bururi uyu riu ndirariria bururi wi wothe tu tiga horo wa migunda bururi wi wothe ngai niwe ugutunyitirira na tiga gutinda mugiteta hana haria hangi roriai maitho manyu na iguru kuria hinya wanyu ungiuma tondu hinya ndukuma moko-ini ma mundu asante thank you muno CEO Macharia thank you muno chairman Peter na Amos MD kuma kuria gwa Top Care ndu wa gwitikira guka na tukaria maundu macio na mugatariria eroreri na aigithia anyu makira mukiri nake thank you muno acio tuma nao ni kambuni ya Top Care ni meguturugamirie tuma no memerekia murihire Top Care Lands ni tuma nao muthenya wa umuthi ndenda gutiga moko-ini ma mundu gitoka mau akang'etha nigetha ni ngoro ngihariria na mohoro maitu ma ithaa riri kana mohoro ma ithaa ria ithatu no kama gura gutura nginya kure mwena wa Murang'a tuthie nginya kure gicigo-ini kia bunge gia Gatanga mucamanie na rini ritwa ria kiru gia biu wakiri Edward Muriu mubunge wa Gatanga. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.